Ũmũthĩ kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima Kenya Power nĩ rugũririe mũbango wa ceceni cia gwĩkĩra mwaki ngari, bikibiki na tuk-tuk iria irahũthĩra hinya ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũhũthĩri wa ngari ici. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya ũrugũrio ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Joseph Siror oigĩte matanyĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 250 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na marĩ na matanya nĩ megũkorwo matambĩtie ũtungata ũyũ mataũni-inĩ ngũrani. By end of 2025, we will install chargers in Naivasha, Narok, Kisii, Kericho, Thika, Kiambu, Nyeri, Nanyuki, Meru, Embu and Machakos. Additionally, by 2026, we will be in Murang'a, Kajiado, Bungoma, Busia, Siaya, Kitale, Voi, Mwingi, Garissa and Kakamega. Maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ nĩ marekereirie mateta mao, makiuga ona gũtuĩka mũbango ũyũ nĩ mwega wĩna moritũ ngũrani marĩa maramahinyĩrĩria mũno. Major concern we've gathered is one is awareness of the e-mobility sector. Range anxiety, so people are concerned, if today I buy the car, where will I charge, the charging infrastructure and everything. Kitu kama charging system imekuwa ni shida because hatuna stima everywhere. Stima inapatikana kwa town lakini kwa mustuni hatuna stima. Makiheana mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrongania mawoni igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa ngari cia thitima mwena wa Naikuru, anyiti itemi aya moigĩte ũnyihu wa ceceni cia gwĩkĩra mwaki hamwe na thogora wa igũrũ wa gwĩkĩra betri mwaki nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria. System ya kuchaji ndio iko shida kwa sababu inakuwa ya kwamba hakuna pahali ya kuchajia. Second is spare parts. Spare parts hii gari ni shida because hatujaambiwa tutatoa wapi spare parts. Oho moigĩte ngari, bikibiki na tuk-tuk ici irĩ na goro mũno na oho ngarama ya kũiramata, na nĩ ũndũ ũtũmĩte andũ aingĩ kwaga kũihĩmbĩria makĩũria thirikari gũkinyanĩria ũhũthĩri wa ngari ici thutha wa gũkinyanĩria mabata maya mothe. Watu ya mechanic hawajafundishwa vile spare part imekuja, hiyo gari imekuja na spare part gani. So kama saa hii sasa gari ikiharibika tutaenda wapi kwa mechanic? So vitu kama hilo nataka tuambiwe ili viletwe ili sisi tukubaliane tununue. Gũthũka gwa barabara imwe na kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda nĩ moritũ mangĩ mangĩgũmĩra ũkui wa ngari ici na nĩ marabatara mĩtaratara mĩkinyanĩru. Ona kũrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtarĩirie ũnyitĩrĩri wa thirikari na gũtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ngari ici cia kũhũthĩra hinya wa thitima. Investors come in and they really want to put up the infrastructure for the charging system or the mobility operation ecosystem. The county government should be in a position, or the national government should be in a position to enable or to make it easy for them to facilitate their business, which is a concern and we've already considered and taken note of that. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.